Yenewe mwathani wakwa werire Samueli. Okina osibure mamenya nyimbo icio kiria ciekaga ri itiendaga inegene ni cia gwita mwathani oneho ndika osibure ni hagambagwo ogigamba ũguo worship-inĩ rĩ andũ meciragia nĩ kwegetha no kũrĩ meho oneho mangĩciria nĩ thiomi one matukũ-inĩ mũthemba muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno matukũ-inĩ mũthemba muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno wega na tugi-inĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we wega na tugi-inĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩ hitho gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ we wĩ hitho Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho yakwa baba etogu ale hĩndĩ ĩrĩa mathĩna maingĩha ona mĩtangĩko hĩndĩ ĩrĩa mathĩna maingĩha ona mĩtangĩko ndĩgiritanagia harĩ we nĩ tondũ nĩwe hitho ndĩgiritanagia harĩ we Jesũ tondũ nĩwe hitho gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩ hitho gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ we wĩ hitho Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho yakwa Yoro gĩkeno kĩnene mũno ũretwo macigĩra akerwo wĩthiĩre na thayũ thirĩ waku nĩ mũrĩre mũndũ atuĩrĩirwo kũnyongwo nĩ ũndũ wa thirĩ kũingĩha akambata na rũgũrũ agaikũrũka itherero irathĩro na ithũĩro hatarĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria Itatiwe mwathani watũmire ngoro yatwege mwĩhoko werutire nĩguo ũnguĩre ndĩtũrĩre na thayũ harĩa ndĩkĩtwo ndethire ũkĩandĩka nĩ mũgũrĩre ithe tiwe Ngai ithe tiwe Jesũ ithe tiwe Roho ithe tinyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũtigĩtie hani ũhonoke voicua ũtigĩtie hanini wĩneane kĩndũ kĩnini tu wĩyamũranie na mehia tũrorete kũranwo na thũ yakwa mehia itoguo one ndio ithe tiwe mwathani watũmire ngoro yatwege mwĩhoko werutire nĩguo ũnguĩre ndĩtũrĩre na thayũ harĩa ndĩkĩtwo ndethire ũkĩandĩka ndĩmũrĩhe ithe tiwe Ngai ithe tiwe Jesũ ithe tiwe Roho ithe tinyuĩ atatũ mwarutire wĩra Haniho kuhonokera riu ukanake haniho ukweneana
thiaga gutwarira mwana Samuel gakuo na thutha wa mwaka haraihagia oũrĩa Samueli thiaga gĩkũraga kĩoneki gĩa raiharaihia ana nĩaraihagĩria Samueli gakuo cokera gĩbungo kĩu njokere hau cokera gĩbungo kĩu nona nĩkĩragũtachi Yesu abagusa baba kĩragũtachi omwaka ana nĩathiaga gũtwarĩra mwana Samueli gakuo na thutha wa mwaka nĩaraiharaihagia oũrĩa Samueli thiaga gĩkũraga kĩoneki gĩaku raiharaihia ana nĩaraihagĩria Samueli gakuo kĩoneki gĩaku raiharaihia ana nĩaraihagĩria Samueli gakuo naigua rĩu mahĩtia marĩa ũreka nĩũrarikĩra nĩwageria kũhana tongĩaria na thiomi wageria kũhana tongĩihũrĩrĩrwo ndaigua ũhoro wa gakuo ndeyũria atĩrĩrĩ kana we nĩ ũraraihia kĩoneki toguo nĩũraihĩtie kĩoneki wega no ti kĩa mwaka ũyũ rĩu kĩrĩa gĩatigara rĩu hatirĩ na kĩoneki mwaka ũyũ rĩ hakwa he kaũndũ ũtekĩirwo nĩ mwathani rĩ tiga gũtanya mwaka ũyũ ũneane mwaka ũyũ ũngĩ it is true rĩu rĩ tũgĩkinyire mambura rĩ twanakinya haha rĩ harĩ ũndũ ũngĩ kwenda hatirĩ ũndũ ũngĩ tarĩu nona rĩu nona mwaka ũyũ harĩa tũkinyĩte wakorwo ndũracĩvĩte onaki ndũgecirie nĩ ũgũcĩva mwaka ũyũ atĩrĩrĩ mwaka ũyũ harĩa twakinya mũndũ ũrathiaga ũthoni-rĩ atware mwaka ũyũ ũngĩ mwaka ũyũ ũngĩ hatirĩ na kĩndũ gĩtigaru mũndũ ũtathiĩte one hũ no rĩu hena rĩrĩ hena thuri ya harĩa haitũ ĩtagwo Jona rĩ ndaragĩtwara indo ũmũthĩ menjĩra marorete harĩa mũranga athiĩ gũtwara indo athiĩ kuga atĩrĩ indo ciake ituĩke ciao one hũ mũthenya wa mũthĩ wĩ maũndũ maingĩ wĩna maũndũ maingĩ na nĩguo mũthenya ũrĩa boy child ehĩngĩcaga ũmũthĩ nĩguo ehĩtaga ũkoraga rĩ indo acokanĩrĩria mwaka mũgima ciĩ ciaku rĩu ũgĩthiĩ gũtuĩka atĩ igũtuĩka cianyu ũcicenjanagia na mũndũ acoke akũhũrage acoke reke agũikarĩre tũngĩacokera hau kĩoneki gĩaraiharaihia ana nĩaraihagĩria Samueli gakuo he kangĩ ndĩraiguire gakĩinwo atĩrĩrĩ mũceke gakabũ-inĩ nĩ nyina ono nĩ mũirĩtu wa mũthamaki hĩndĩ ĩrĩa areraga maĩ-inĩ wendo wa Ngai no amwendaga kau nĩ ũkoĩ kau nĩ karariga kidogo mũceke gakabũ-inĩ nĩ nyina ono nĩ mũirĩtu wa mũthamaki hĩndĩ ĩrĩa areraga maĩ-inĩ wendo wa Ngai no amwendaga wathani ndoka kuga nĩ wega andũ tumanĩtie kũraihu andũ witũ ndũnambia haha wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya atĩ mwathani ndoka kuga nĩ wega andũ tumanĩtie kũraihu andũ witũ ndũnambia haha wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya
Facebook live nĩ tũrakuona mũno mũndũ gwĩtwo Bushi mwene kia mũtugo, mũndũ gwĩtwo Esther Rathi, mũndũ gwĩtwo Esther Du, David ni na Kitare, ũgeithĩkia kuma kũrĩa gwĩtwo Likoni Mombasa, ũcoke ũgeithĩkia mũndũ ũngĩ gwĩtwo Mĩthamo wa Dudu, na of course mũndũ gwĩtwo Karo Mwas, geithĩka mũno mũndũ ũngĩ haha wĩtagwo Amase wa Kamwangi, na mũndũ gwĩtwo Freddy Ribon. Rĩu ndiathiĩ ngĩkuonaga thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Facebook live ya Inooro FM. Bwana etoguo ala gĩkũria no nĩ karia matu-inĩ ahanogie nĩ thitĩji njoke njikie gũka mũhuko rore kana nĩ ndĩte titi gĩkũria no nĩ karia matu-inĩ ahanogie nĩ thitĩji njoke njikie gũka mũhuko rore kana nĩ ndĩte titi tondũ kũigua kũrĩria thĩ ndingĩakũra ndĩkĩrũgama mũtharaba-inĩ nĩ anene harĩkeo mĩa ya igũrũ nĩ ũrĩte mĩa matu-inĩ tigiti wa gũthi igũrũ naguo mũtharaba-inĩ ũheanagwo nĩ Jesũ narua na mĩtũkĩ nĩ Jesũ thakame ĩyo ndĩmathaga therio imeia na thakame mũrate ĩyo nĩyo vĩa nyamũ nĩ vĩa. Ũhoro ũcio wa vĩa ndiendaga kũigua. Orĩrĩirwo vĩa ndiendaga kũigua. Ilikulwa itakulwa ũngĩkenda wega mũndũ ugaga atĩrĩrĩ kuja nitakurudishia matiũkaga o hĩndĩ ĩyo waiga ũguo rĩ ũhoro ũcio thiragĩra wĩragwo atĩrĩrĩ nikope matatu sasa rĩu wahĩti ũguo wahĩtithania haigana ũtũme ũkerwo atĩrĩrĩ imagine nimeambiwa nifue sioni nikimake na hĩndĩ ĩyo nĩ ũtũmire kĩrĩa kĩmakagia nĩ rĩrĩ watũmana erwo abue rĩ ndangĩhũndũra mũndũ ekaga atĩrĩrĩ message yake ũkamĩtũma kwa rivaso akahũrĩrwo akerwo gwĩ kĩndũ kĩrendwo kiume kwĩna kĩndũ kĩrendwo kĩhũndũke kũrĩa kiumire ya itheri ekwenda ndwarũngarũ nayo thĩ nĩ mĩgarũ nokĩo twagonyokire na woka harĩ Ngai no gwĩtĩkĩre ũrĩ mũgonyoku ta mĩtarakwa ya Lebanon. No tũcokere kĩu kĩrĩa ũreka we he handũ ũrathũkia atĩ ũraiga nyoku nĩ mũrũngarũ ekwenda ndwarũngarũ nayo thĩ nĩ mĩgarũ nokĩo twagonyokire na woka harĩ Ngai na wĩtĩkĩre ũrĩ mũgonyoku ya Lebanon. Mũgonyoku ya Lebanon no kuo kũrũngara ekwenda ndwarũngarũ na hau tũine rĩrĩ tũhaine ta andũ akũrũ kidogo hau hatiendaga kũinwo mũno ta andũ anini ũhaine na gatũni ka andũ akũrũ tũthiĩ ndwarũngarũ ekwenda ndwarũngarũ nayo thĩ nĩ mĩgarũ nokĩo twagonyokire
Nina Sadiki, no Sadiki, no Sadiki, Nina Sadiki, na sadiki, na Sadiki, Nina Sadiki. ina besi jega. Oh, okay. Okay. Ina sadiki, na sadiki. Okay, kira besi jega. Leguka, oka. Ukarumelia. Na sadiki, na sadiki, Nina Sadiki, na sadiki, na sadiki, Nina Sadiki, na sadiki, na sadiki, Nina Sadiki, na sadiki, na sadiki. Nina Sadiki. Acio nĩ agendia mwĩhoko. Ndakwĩra nama. Allah. Ngai. Ni fire, si fire. Allah. Ngai. Nĩ harĩ mũciĩ twe Rĩrĩa gũthiĩ na tũtingĩhota kũingĩra Ngai. tũtakuĩte mĩtĩ Ng'aragu ya kwambĩrwo na thutha tũrũme mũhonokia kĩine Jesu nĩaratũria Oria. tũmũrũmĩrĩre One. twambe twĩrege Na tukue mũtharaba Toine. ũguo nĩ mũndũ mũthĩ ũkwenda Kũhonokia muoyo wake. aũte nĩ ũndũ wa Thamaki. ningĩ aũte nĩ ũndũ Wa injili yake. ũguo nĩ mũndũ mũthĩ ũkwenda Kũhonokia muoyo. aũte nĩ ũndũ wa Thamaki. ningĩ aũte nĩ ũndũ Wa injili yake. ndaina ta mũtumia wa kũrĩa Kayole. Hau ngũtanya kũina ta mũtumia wa Kayole. wakayore Ngai. rĩu ekarwĩmbo ke haha Ehe, ndimenyaga wega gakorwo gategorĩa kĩgoco ehe. kana nĩ by the way itanakainarĩ Ĩĩ, he handũ ndathire kanitha-inĩ ehe. hagĩũka mũtumia One hũ. rĩu nona ũrĩa kũheanagwo wĩira Ehe. ihinda rĩa wĩira akiuga atĩrĩ mwathani agocwo Amen. njĩtagwo nyina Nyambura Ĩĩ. na Ngai niĩ na Ngai twĩ ndũgũ Araruta wĩira wa mwathani tarĩ wa boyfriend. niĩ na Ngai twĩ ndũgũ One hũ. na nĩ ngũmũinĩra Tuinire. kĩagia na mũingĩ arata Rwĩmbo rũu rĩ rwĩtũtha mũndũ aiguaga tarĩ kĩhonoko. ĩtaguo One hũ. Oka, oka. kwaja akinya harĩ harĩ nake Ngai mũnai arikagĩra nginya akarĩra Ngai. ikwĩmoragia thĩno tarĩ ĩrĩkũ wĩna mũkĩranagia na nyoni magathiĩ gwetha gacoko thukuru mũrora mandarĩ ona kĩ Ngai. na ti akiri atahũthagĩra Hapana. nĩ kũrĩ komaga kaigania Yesu. nĩ no ngaiguaga na ageni na ndũkaigua thĩnĩ araragĩra Oka. ĩbĩba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciombire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria Oka. nĩciakena nĩwe ũheanaga ingĩhoka ndũkana kũhĩga Ngai. tũmahete indo muoyo na mbia kawego kanini nĩ kaiganu Ũrĩa magĩra na thamaki mũciari ndũkamene mwanake wamwona hakuhĩ na mwarĩgu Ngai. mũciari ndũkamene njũgũna One. wamwona hakuhĩ na mwarĩgu acha tiga kuga ũguo. Ina rĩrĩ wamuona hakuhĩ na Nyambura mwĩte na rĩtwa. Yesu.
Mũciari ndũkamene njũgũna Wamwona hakuhĩ na Ngwenda ũrĩkie Haya, ina rĩrĩ. Mũciari ndũkamene njũgũna Wamwona hakuhĩ na Wanjikũ. Rĩu ndathama. Nyambura nĩ athiĩ thĩ kidogo. Rĩu nĩ Wanjikũ ũrarĩa. One ho. Nyambura ndararĩa. Nyambura is not eating. Nĩ nyono hakuhĩ na Wanjikũ. No Wanjikũ? Ega. Mũciari ndũkamene mwanake. Mũciari ndũkamene njũgũna Wamwona hakuhĩ na Wanjikũ. Mũciari kana ũmumanie Nĩguo hau ndũkambere mwanake. Hau nĩguo. Eri Jesu. Mũno kaima na ithanwa amba woe indo matarage Kaba gĩkĩũrona no gakĩmenya Kaba gĩkĩũrona no gakĩmenya Na nĩ ũĩ kũrĩa ũngĩkĩruta Kũrĩa ingĩ cionanaga na thiri Macũngĩrĩro ũkanjia kũĩrira Nĩ mĩva ya Ngai ĩtũtũragia Indo ciothe nĩwe waciombire Iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria Nĩ ciakena nĩwe ũheanaga Nĩyo kandũ kana kũigana Mahete indo muoya na mbia Gĩkawego kanini nĩ kaigana Ũrĩanagĩre na thamaki. Rũmbo rũu hau rĩ hakũrĩanĩra na thamaki rĩ ndauga nĩ kũrĩanĩra we mũrĩe na thamaki rĩ wona thamaki yũke mwena ũrĩa nawe mwena ũyũ mwĩkĩrĩrwo kanyamũ ha mũrĩanĩre mũrũmane na thamaki warĩ na ũrimũ Thĩna wanyu nĩ kũherithia mũherithirie tuinaikĩra tũmenyerete tuinaikĩra tũmenyerete twatigia hanini twagĩtigia hanini twatigia ndagĩka 7 kĩu nĩ gĩgatoreki kĩmwe na kĩrĩa na kĩhonoko kĩmwe ũhoro ũcio thire one ndio ithaa rĩrĩ rĩngĩ tũingĩre kuona hiki rwĩmbo rũrũ rĩ nĩ rũiguaga ngaririkana Mrs. Kang'ethe wa Loka Team nĩwe watũinithagia rũu twĩ primary akena oka gĩtakaire Jehova akĩhe ũtonga ũyũ mũingĩ ma ũtonga wakwa mũingĩ wa ng'ombe na mbũri kĩingĩha ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga gũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru Ngai wa na rĩrĩa ndĩ mũrũaru Ngai wa na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ narĩa ngũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ Ngai wakwa waigua ndakira ũkamenya nĩ mata ndĩrameri orehu nani hau ũrakira rĩ nĩho mweke wakwa wa gũcaini akĩrĩguo twagũkũ ũngĩ guothe ndirarĩa wĩganithie gũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru Ngai wa na rĩrĩa ndĩ mũrũaru Ngai wa na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ narĩa ngũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa Nĩ mwathani tũkũria ngano citũ igĩe na hinya wa kũigana nĩmathĩkĩthĩ maremwo nĩ gũcienyenyo
ikari nĩ mwathani ũka gwakwa ikari ndũreke ngwamũkĩre. Ũraina wega kawe wa kwaya ũrarurumĩria. Ũrauga kwaya na nginya kanitha ndithiaga. Tiga kwaya. Ũthomaga online. Ndaringire thĩ ngĩharagana. Yesu. Ikari emwe ũkũria Ngoro citũ igĩa na hinya wa kũigana. gĩbandĩ Maremwo nĩ gũcienyenyio. ikari Nĩ mwathani ũka gwakwa irari ndũreke ngwamũkĩre. wewe Yesu. Yesu. Wasangai Ngoro kenete meciria makwa me matheru Oi. tondũ we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ tawe ikũgwaca Ngai ngoro kenene meciria makwa me matheru tondũ we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ tawe tũine weno we wiki wagĩrĩire weno we wiki ngũinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita. ndakwamararia gĩtanda kũgũca Ina rĩngĩ rĩrĩ hau ha we nowe tum ũgakira ira hau. Iwombire thĩno nokĩma igũrũ na indo ciothe Tuonaga na maitho gũkĩũmba mũndũ na mũhiano waku akũgũtahe yena gũkumania tũine we nowe wiki wagĩrĩire Yesu. we nowe we nowe wiki Oka. mũnene wa ita ndakwamararia na ndakũgoca. ate we nowe wiki wagĩrĩire Yesu. we nowe wiki kũinamĩrĩra we nowe wiki Mũnene wa ita ndakwamararia na ndakũgoca. Wawe ndatũire gĩthĩi-inĩ kĩa mbũtu hatarũ itekie nĩgetha nyone kĩndũ gĩa kũrĩa ng'aragu ĩnyume ngĩhingagĩra nyũmba ngarĩra kathaitha Ngai mũhonia wa nyoni cia rĩera-inĩ na itithũkũmaga. wĩkatia tondũ ciugo cia kanua itiraigana Gũkĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire tondũ nĩ manene. ũndutĩte kũraya mwathani ingĩgakinya ngoro yakwa gocaga Jehova Ndũkanariganĩrwo. Oi. Oya. Yesu. thagathaka mũhothi Rĩu ndĩ tayari. thagathaka mũhothi Tiga. ndũĩ wanjĩra nũthi ya kanitha we kĩhothere haha Atĩrĩrĩ tiga nĩ ũguo. Atĩrĩrĩ nĩ ũngĩahotha andũ rĩ onokorwo ndũnehonokeria ite rĩ ĩtano wĩ nao nĩguo uga atĩrĩrĩ kĩrorũma nyambo. nĩ kĩrorũma nyambo andũ acio mahonoka rĩ namba no ĩrĩa namba tũgũtũigua matemo
mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Inoro gene motare Inoro FM Inoro Oroshine. Mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa ithano. Ataramu a ũteti maugĩte ũteti wa ithũĩro rĩa bũrũri nĩ ũgũthingitha kuona matirĩ na koigi ũmwe kuma gĩcigo-inĩ kĩu. Na nĩ ũndũ ũreyumĩririe hĩndĩ ya ithurano nini cia mũthĩ wa aramithi kũrĩa gũtarĩ na mũtongoria ũrahotire kuonekana arĩ we njamba harĩ kũiguithia mũingĩ wa gĩcigo kĩu. Na ĩtaĩtano ya no njamba ikoretwo ĩgatagatĩ ka nyabara ndudu-inĩ ya maminista Musalia Mudavadi na spika wa bunge Moses Wetangula rĩu makĩng'ethanĩra na mwahu mwerũ wa teti ũrĩa ũratongorio nĩ gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya. Mwandĩki witũ Erwa Mwangi nĩ arathathaũra ici. Mashindano ma gĩũteti mathiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria irathĩro rĩa bũrũri ngũthi cia nahau kabere ta Musalia Mudavadi na spika Moses Wetangula magĩkora kĩgeranio gĩa gũtunyũkithio mũthigi wa gĩcigo kĩu nĩ ateti erũ ta George Natembeya na Cleopas Malala. Ngũre wa Kang'ara nĩ aratarĩria matanya make matinonekana gũkorwo magĩkinyanĩra kuona ũteti nĩ perception kana nĩ ta euphoria kĩrehagwo na korwo rĩu mwena ũcio wa mũndũ gwĩtwo Natembeya nĩ ũrahotire gĩturwa kĩu kĩa Marava hihi nĩ mangĩa hype kaũndũ kau kana nĩ mangĩathiĩ na mbere gũgekĩrĩra. Ngũre augĩte atĩ nditimũrano ĩno yothe nĩ gũthara ng'ondu citarĩ na mũrĩithi amu andũ a Western maratũire thutha na mathikĩrĩirie uga wa mũtigairĩ Raila Odinga. Kĩũria kĩu kĩngĩ kĩegemaine na ũteti wa Western hihi kana kwĩna generational change kana reke nyambe gũtarĩrie ngwĩre werũ ũteti wa Western mũno ũrakoragwo ũgĩcontrol at around 70% na mũtigairĩ Raila Odinga rungu wa kĩama gĩtagwo ODM. Kanya karĩa gatigĩtwo kana gapu ĩrĩa ĩtigĩtwo thĩinĩ wa ũteti wa mwena wa Western ĩtigĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Raila Odinga na mũndũ ũrĩa ũkũhota kũihũria gapu ĩyo nĩ gũkorwo akĩona ũrũmĩrĩri mũnene mũno. Kũringana na wakiri Maina Kamunya augĩte Mudavadi na Wetangula marate ngumo yao amu mũingĩ wa icigo ciao ndũrona ũritũ ona mũnini wa atongoria acio gũkorwo marĩ thirikari-inĩ. Andũ aya magũtwo Natembeya arĩ na mũndũ gwĩtwo Marara na Boni Karore mararora makona atĩrĩrĩ matirona maendeleo marĩa maratwarwo kũrĩa kũngĩ icigo-inĩ ingĩ cia bũrũri ona thengia gũkorwo mena mũndũ gwĩtwo Musalia Mudavadi eta prime cabinet secretary na mũndũ gwĩtwo Moses Wetangula arĩwe mũndũ gwĩtwo speaker wa the National Assembly. Gwenda ũririkane atĩ mũndũ gwĩtwo speaker wa the National Assembly thĩinĩ wa kĩwatho kana gatiba gaitũ nĩwe mũndũ ũrĩa mũnene mũno wa gatatũ kũmahe president. Kamunya athiĩte na mbere na kuga atĩ Natembeya, Malala na Senator Khalwale mangĩhota gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ rwa Baruya mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 nĩ makahota gũikara thĩ na ũtongoria ũrĩa ũkaingĩra na megwatĩre handũ thirikari-inĩ. 2027 no nginya gũgakorwo na kingpins arĩa magakorwo ta arĩa marateithĩrĩria kana nĩo makonia Mũbaruya kũrĩa magũthiĩ. Ririkana Mũbaruya aratũrĩte arũmĩrĩire mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga na rĩu Raila nĩ eherarĩ ithenya rĩu no nginya rĩgĩe mũndũ kũrĩihũria na nĩkĩo Natembeya marageria mũno maiyũrie ithenya rĩu macokanĩrĩrie Mũbaruya magathiĩ metha-inĩ ya kĩũteti either magathiĩ kwĩruto kana kũrĩa kũngĩ magathiĩ metha-inĩ macirĩrĩre mena kura cia Mũbaruya milioni 4. Maya mokĩte rĩrĩ nake gavana wa Trans Nzoia George Natembeya augĩte ihinda nĩ ikinyu rĩa rũrĩrĩ rũu kwaga kuonio njĩra rĩngĩ. Wakati huu tumesema watu wengine wasitupange, si ndio? Sisi wenyewe tunajipanga vile tumekuja hapa tunajipanga. Kura ya kujikomboa mpaka tuaibisha watu wote. Ngirifotora shesheni hakuhĩ nayo Inoro FM niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Atongoria a thothaitĩ ciothe 24 cia kahũa kaunti-inĩ ya Embu nĩmetĩkanĩirie gũkorwo magĩthĩrwo kahũa kao gĩthĩi-inĩ kĩrĩa kĩramatagwo nĩ thirikari ya kaunti mwena wa Kavotĩrĩ. Nĩ itemi-inĩ rĩa kũnyihia ngarama ya ũthĩi na nĩguo arĩmi matige kũhinyĩrĩrĩka mũno. Oho ningĩ no maiguanĩire kũgirĩrĩria wendia wa kahũa ka mũkohoro. Nĩ mwandĩki witũ kuma mwena ũcio wa Embu Anthony Ndwĩga ũratuhinyĩria ici. Makina andĩki ya mũvorovovo wa mũcemanio wa mwaka wa gũtarĩwa mathabu ma kĩthĩi kĩa mĩra ya Kavotĩrĩ. Minista wa ngirigacaũ kaunti ya Embu nĩke John Nyaga Ndwĩga na mwene gĩtĩ wa kĩthĩi gĩkĩ nĩke Efesio Njerũ nĩ maugĩte kwĩna store rĩu cia kũigana na arĩmi nĩ matigwe nĩ wagagu wa kũrĩa kahũa kao kangĩbata kwa makĩthĩra. Water the mill na mauga arĩmi othe 24 cooperative society nĩ metĩkĩra kũjoini ino Embu County Coffee Mill
mana manjoini nigetha undu umwe kana bata wa gukorwa tunyitanite twi undu umwe wa mbere ni tukwenjoy the economies of scale. Kakigo thirikari ya kaunti Embu nĩ igithĩtie na ũtumi wa stores cia kwĩgana na arĩmi rĩu nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩvira kawa kao kuo matarĩ na wagagu wa kũrĩa kuo kaigwa wona kavirwo kĩthĩrĩire gĩkĩ. Turenda cooperative cionthe imirire kawa kao gũkũ kavutire. Number 2 mara na thina amwe maremetwo nĩ kũmirĩra gũkũ nũndũ kwai na thina ya storage na koguo kuthengutia kathina kau. Gavana wa Embu County nĩ ũramathondekera store ya capacity ya ngunia 30,000 ira yo nĩ kũvota gũstore kawa kao geterere ta kwithiwa gũkũ mirũrĩ na kaundu kau gakena mererekera. Wavo akiuga maita thirikari ya kaunti ya Embu nĩ mathiĩte kwa makĩgwatana na mvonge cia ũgitĩri nĩguo kũrũa na wendia wa kawa na njĩra ya mũkovoro ĩkuona nĩ ĩmwe ya njĩra icio irathũkia ũrĩmi ũyũ. Watho wa Cooperative Act Cap 490 nĩ mũregu cherry hooking itumitaga cherry hooking kana kwendia kawa gatekathia it is against the law na twanyita mundu no nginya tumuvire gotire. Mwena rwake nje wakiuga kuthia mai vamwe maita saiti cionthe 24 nĩguo kũnyihia ngarama kũrĩ mũrĩmi. So kawa kai gũkũ nĩ guaranteed of the security gũkũ kawa gatingĩrwa kai gũkũ tũroria arĩmi othe arĩa makwa makĩrani their primary societies kawa kao makwa parchment yao ma immediately matigaccumulate kawa store nĩ marete kawa gũkũ tũmaigĩre. Wei wa kawa koragwo rimwe wi mwingi muno na koguo turera arĩmi wona twarikia store ĩno tũngĩnyigia kawa kao gekare na kuma store mau mao no moke makaigia parchment store ĩno gavana aramatumĩra. Ngĩripotera kuma kaunti ya Embu betagwo Anthony Ndwiga. Nja ya bũrũri nĩ atĩ makiri na makiri ma ndege mũhĩrĩga wa Airbus nĩ irũgamĩtio wĩra thutha wa mĩtambo yacio ya kompyuta gũkorwo ĩna thĩna. Ndege 6,000 mũthemba wa A320 nĩcio ihutĩtio rĩu igĩtanywo kũrũngwo mĩtambo yo mbere ya ciĩtĩkĩrĩtio kũmbũka rĩngĩ na nĩ thĩna ũcũngĩrĩire thia mũnene wa thabarĩ cia ndege thĩinĩ wa thĩ. Rũhonge rũrĩa rũramata gũkui wa ndege Ngeretha rugĩte atĩ thĩna ũyũ ti mũnene mũno na nĩ ũgũcokereria ica ikuhĩ. Kambuni ya Airbus yugĩte thĩna ũyũ ũramenyekanire thutha wa ĩmwe ya ndege ici ĩrĩa yombũkaga gatagatĩ ka Amerika na Mexico gũte mĩtambo no kwa munyaka nĩ ahotire kũmba onarua ona gũtuĩka andũ matanyihĩire 15 nĩ magurarire. Amũkĩra mohoro mangĩ ikĩhanda thaa thita njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mío, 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 no. On fire, too easy. Casque vibaya uko kwenye. Sabi girl no they too like us. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter now. Make your girlfriend, cause you love it and I come on here. Anaweza kulicheza sagaruba. Yaka, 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 yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya Inoro ceceni hakuhĩ nawe ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wo tũginotana. Nawe tondu rwimbo rwiragwo rumaga na ndaci Jumamothi mundu okagwo akĩinagĩra kuma mothi mwendwa nĩ ndarega
kwaria nonge riria turi nawe tondu ni uramenya ma ni rwimbo rumanite na thutha thiini wa tabarira ya gucina na ni Wambui wa Githongo mwana wa muthamaki noneke handa mugwanja tuthi uguo nginya 10 hau akiri hohoro ri yurenda kuigua kari kutaigirira kagima tuigue na ngigikorwo ndwi maundu ma gucina ni rwimbo pa na kanyamu mundu angikira muhuko kungihitio guo ri gaimagara na ruru Mío, loco. On fire, too easy. Casque vibaya uko kweli. Sabi girl no they too like us. Everybody telling me to. You are my love. It doesn't matter now how much I got, I love it and I come on now. Anaweza kulicheza sagaruba. Yaka. Twakinya ni mwigariko tutishaguraga cia guku ona cia kuraya Inoro shesheni hakuhe nawe Muremi wa ng'ombe cia iria twina ndumiriri njega kuma Unga Farm Care aria maguthondekagira irio cia mahiu cia afya bora mena irio cia afya bora dry cow cia ng'ombe iria ciena ihu afya bora maziwa cia ng'ombe cia iria irio cia afya bora Joto Plus iria irahotithia ng'ombe ciaku gukura ire na hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ afya bora Ready Block cia tũcaũ ikahe njaũ ciaku hinya igakura wega ni ũndũ wa rũru rwaku rwa rũciũ oho mena afya bora maziwa tele na afya bora ndama ni ũndũ wa kuhe njaũ ciaku kiambiriria kiega igikura irio cia afya bora ni ironekana Grovet-ino ihakuhi nawe Kabuni ya Royal Media Services gicigo bunge gia Tetu unyitanĩri-inĩ na anyititemi angĩ nĩ makuharĩrĩirie ũrigitani ũtarĩ marĩhi oro ũndũ ũmwe na mathomo megiĩ watho nĩyo Free Legal Camp Jumamothi tarĩki 6 Dithemba kũrĩa thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ihũrũrũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 hwaĩ-inĩ nĩ ũgoka wamũkĩra ũthũrimi wa mĩrimũ ngũrani ta mĩrimũ ya kanua maitho mahĩndĩ kũheo ndawa mĩrimũ ya meciria kuona ndagĩtarĩ hatarĩ marĩhi ona kuri arĩa mena macira ngũrani hatarĩ marĩhi nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0706202203 The 2025 Teto Constituency Free Medical and Legal Camp ũkĩreherwo nĩ mũmbunge wa Teto Honorable Jeffrey Wadeto na anyititemi angĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Royal Media Services inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni Mweri-inĩ wa Dithemba uri munyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre no kenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar wĩna $385 uri na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive ũkenere barbecue dinner wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ Adventure Park gerera cikaro-inĩ cia ũndũire cia Sukwaki wĩharĩria kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar View Travel Moments that matter Memories that last Citizen Duka, the home of discount. It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Tuko na discounts kibao on different products. Kuna hampers na pia kuna individual products unaweza nunua na utafanyiwa delivery mahali uko within Nairobi. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Mío, loco. On fire, too easy. Casque vibaya uko kweli. Sabi girl no they too like us. Everybody telling me to. You are my love. It doesn't matter now how much I got, I love it and I come on now. Anaweza kulicheza sagaruba. Twakinya nĩ mwigarĩko tutishagũraga
cia gũkũ ona cia kũraya ceceni hakuhĩ nawe watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu mũrathime nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo mapema ndio best Inoro ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inoro FM nĩ mũciĩ wa tũginotana mũciĩ wa tũginotana Mio, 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 loco. Alililili on fire, too easy. Casque vibaya uko kweli. Sabi gano they too like us. Everybody telling me to. You are my love. Conqueror, it doesn't matter in how me carry your girlfriend, cause you love it and I come on here. anaweza kulicheza sagaruba Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya ceceni hakuhĩ nawe rĩu gĩkĩ nĩ gĩthaa gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya mwĩgarĩko live nĩ twakũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na kwĩgarĩka twĩ hamwe na nderũngũithie mũno Tony naambiwa ni kusalimu sana nimesamilika wageithio mũno nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Trizambogua Tizambogua bwana Tizambogua handu hetagwo Gatome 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 tene hetagwo Sodom agĩcenjio hagĩtwo Gatome na hekanda irĩrĩ harĩa Nanyuki ĩtagwo tumitaga atĩa ĩkoragwo makanika wa Mũcaina ĩtagwo Eliud makanika rĩu ndakĩrĩ mĩtambo-inĩ ciake hau tamũgeithia wageithio nĩ njamba ĩngĩ ĩtagwo Mau San atĩ nĩ mũrũwe wa Mau bwana ũcio nĩ biũ na chalo no arakugeithia a charming media ng'ang'ana kũrĩa ĩtoguo kũrĩa rĩa Fai arauga nĩwe ũkainia gũtũ 27 ngwire no arutite wĩra mwega nĩ araruithiria kĩhĩ kĩro nĩ tigiake kĩhĩ kĩramũkoria we mwene arakĩruithia kana ararũgamĩrĩra kĩrue nĩ kũrũgamĩrĩra okay no nĩ tũragĩikĩrĩirie kĩ nĩ ararutire wĩra mwega tondũ tiga nĩwe nĩ kĩngĩatũra na nĩ kĩnene nĩ kĩrarekaga kana nĩ kĩrendete nĩ kĩrendaga no rĩu gĩtirarĩ na ũhoti ũrĩkũ gĩkaiga gĩithĩrĩria iĩ ngarue kĩragwa moko-inĩ ma Chalo Jesu Chalo akĩrĩ ndagĩtarĩ rũgamai nani no nĩ arutire wĩra mwega wĩra mũnene na mwega asalimike sana nake Jakubu twarakĩkũgeithia harĩa Matara Jakubu harĩa hetagwo Matara Sacco no raini gũtũkũrĩa arĩa mai ona hũ mena mũndũ ũgwĩtwo Kafens Kagiri Chalo rĩ athire kũrũgamĩrĩra rĩrĩ nĩwe mwaria
Niwe mwaria thutha wa mwaria makigathiriria Jona. Ekirite mecetire rekirwo na tumikwacho. Atiriri jamba ya matara ri ni narugama ria bai na chalo ni arugama ria bai matikiguithanie marugamio mwe matiga kihoto eri ni macoka riũa-inĩ eri ni ugwati Riu ona haria hana thina ri ikagiri de kuria ona kĩarĩ oho riu haria hana thina ri ciothe ni data ciakwa oneho na nona kura ni imwe riu ndirarigwo kana ni kumĩenyũra na makenyũra na no ni sawa Ngai ni akamateithia aca ithandũkũ rĩa MCA ndũkanaikie mũthuri ucoke wikire riri nginya ona ũyũ wathiĩ kũgũrana ri Jona ri arioha atiriri kana ria bai ni mũrarũgama inyuothe mũthurano inyuĩ ona niĩ ai wĩkuo yeni ai okuo rĩngĩ hutia katũigue kakwĩ ũhoro no ageithio ni magiciko hai magiciko ri mena kaderetwo STB magiciko haria ni ikuru oneho yeni tuina tukiina ri wambe ũgeithĩke Wangirĩthi akoragwo kũrĩa gwĩtagwo gwa Kũng'ũ itũũra-inĩ rĩtagwo Nairobi mutumia mũrata wakwa au gogeithia tuine ndaigua nĩ ũyaine nake ndona utokiine icio kwanja cia Wangirĩthi waciamũkĩra cia gĩcĩcĩng'a tiguo rĩu oneho toguo maine kana matikaine nĩ maine oka tuina cia gũkũ rĩu na ti kũgũa nĩ kũharagana he mũndũ wetia rĩrĩ harĩa mwĩhoko handũ tũcemanagia handũ hetagwo na Queens anjĩtia karwĩmbo getagwo muka wa mundu oneho oka nyambura tiga kũnyita guoko ndarego ndakũrora wega niĩ ndirona hanasi hana gũkorwo wĩgĩikara na mamuru herometi-inĩ yake nyũmba na ndũrĩ nduthi ona ndamĩrora wege no ndĩhana nduthi kĩndũ itendaga nĩ itherũ na mũka wa mũndũ ndanahonoka gĩkuũ kiugo mũka wa mũndũ wamũcoka tondũ nĩguo morĩaga mũndũ ũthiĩ na tukuona kaba gũkĩra njĩra-inĩ wamũcoka tondũ nĩguo morĩaga mũndũ wamũhiki tene ndikarara rĩngĩ ndũrĩ wekora ũrarĩte kwa mũingĩ ũgakorererwo kwanja hĩndĩ ĩyo ũrakorerwo wĩhumbĩte wĩgwĩkĩte thuti ya Ngai oneho atiriri ndarorire kũragĩrwo Kĩmende heho-inĩ tũgĩthera na mũhiki ndũkanjĩra ũmũthiĩ ũtarĩ mĩaka-inĩ yakwa ya wanake na nĩ heho-inĩ oneho Kenya kore jidare dogo na yune aikaraga gĩthũra ikũrĩa mũtheba rĩmwe ndamũrĩ hagira nyũmba ĩrĩa hetwo rũni na rĩmwe mbeca cikaga akahacũna kona mbeca karĩha nyũmba kĩndũ itendaga nĩ itherũ na mũka wa mũndũ ndanahonoka gĩkuũ kiuga mũka wa mũndũ wamũcoka tondũ nĩguo morĩaga mũndũ ũthiĩ na tukuona kaba gũkĩra njĩra-inĩ wamũcoka tondũ nĩguo morĩaga mũndũ ũthiĩ tene ndikarara rĩ
kumenya he mundu kwendete mundu gwiciragia mawega akihoyaga kuhoera wega gutire kindu kimurio thino akumenya he mundu kwendete mundu gwiciragia mawega akihoyaga kuhoera wega oka ayayaya nietoni wakinanda nikuendete na ngoro yothe okera ayayaya nietoni wakinanda nikuendete na ngoro yothe Ngai baba ugithike mundu gwitwa Freddy Ribbon mundu gwitwa Diggs Kisu na mundu gwitagwa Esther Du Naomi Mwangi na of course mundu gwitwa Pilo Mbuthia Mwangi mundu gwitwa Mahewa Katel akuria gwitagwo Kiganjo Gatudu agaithike muno Kendricks Ken usalimike Jose King mundu gwitwa Joroge wa Buruna agaithike muno mwalimu witagwo Francis Mungai ucio akoragwo kuria gwitagwo Kamuiga Muigitu mwena wa Lodiani agaithike ma mundu gwitwa Steve Von Babake Lionel na mundu gwitwa Kamande wa Sabasaba Wajiri wa Maina no jiguaga uruwe murwaru uremetwo ni gwithambiria indo Gaicho ikorwo ni kurwaranagirwo ndakurwariro menye wi wakwa ayayaya nietoni wakinanda ningwendete na ngoro yothe ayayaya juguna niakwendete na ngoro yothe aunegua jeisho ayayaya juguna tukuga juguna wa acha tukuga atiriri juguna uria kimoda uge juguna uria kimoda eni juguna uria kimoda ni akwendete na ngoro yothe tutigane na cio itiratuteithia wenda nĩ mũritũ ta kaũndũ karĩ ngoro thĩinĩ ũcenyamũraga mwĩrĩ ũgĩtuĩkania mĩngia-inĩ na gũtirĩ kĩrĩa mũndũ eriragĩria harĩ ũrĩa ũngĩ ciĩranĩro nyingĩ mana maendi titiganaga na gũtirĩ kĩrĩa mũndũ eriragĩria harĩ ũrĩa ũngĩ ciĩranĩro nyingĩ mana maendi titiganaga hihi nĩ ũkahota kana no kwĩgũgũma ũngariũranagia na maica matirĩ season ĩngĩ kamba kwĩĩtĩkĩra akorwo ndũngĩcenjia ũnengere nene itĩũtanahatanĩrio na tĩri wanja asali ndio mũcio mtoto wa Kiambu nĩtwaragia mũno na thimũ na rĩrĩa tũrĩ hamwe na marĩa ugaga njethaga rũciũ rwakwa ngarũaga harĩ ciugo 19 nĩ cia kwang'ĩra mwĩrĩ wĩna waku nĩ ũmwe ũkunjaga ũgatigĩra riũa harĩ ciugo 19 nĩ cia kwang'ĩra mwĩrĩ wĩna waku nĩ ũmwe ũkunjaga ũgatigĩra riũa hihi nĩ ũkahota kana no kwĩgũgũma ũngariũranagie na maica matirĩ season ĩngĩ kamba kwĩĩtĩkĩra akorwo ndũngĩcenjia ũnengere nene itĩũtanahatanĩrio na tĩri Ngai thĩna wa njũgũna waremwo ugaga nĩ kũhũthia ndũkarore icoka mũndũ ũrũme ti moko kanaya tiũraihu akanua kanorikua mĩhungo yanyu rĩa kĩrĩ ngoro nĩkĩo gĩgagũtua mũthamaki tiũraihu akanua kanorikua mũhuko waku kĩrĩa kĩrĩ ngoro nĩkĩo gĩgagũtua mũthamaki hihi nĩ ũkahota we na nĩ ũtũgũgũma ũnariũranagia na maica matirĩ season ĩngĩ kaba kwĩhĩtĩkĩra wakorwo ndũngĩcenjia ũtigĩre nene itĩũtanahananĩrio na tĩri hihi nĩ ũkahota we kana no kwĩgũgũma ũngariũranagia na maica matirĩ season ĩngĩ kaba kwĩhĩtĩkĩra wakorwo ndũngĩcenjia ũtigĩre nene itĩũtanahananĩrio na tĩri wapwe
unyenda Carolina nenjoe ne unyenda Carolina nenjoe ne unyenda Carolina nenjoe ne unyenda Agukorire itejine ambathie Niando tawe mbiza Agukorire itenjine ambathie Wiroreirwo niando tawe mbiza Igikwira twere gĩchĩgĩ-inĩ kĩa andũ Thiĩ nawe tokona itikĩrabu Igikwira twere gĩchĩgĩ-inĩ kĩa andũ Tuthiĩ nawe tokona itikĩrabu Kũu nĩ mũkũrĩa Tũtikwenda Mũkwenda atĩa Kaigwe Getia sonda nawe ogetia Guinness Ngai Jesu Amakusa baba Hakuna Acha leke tie gikombe Getie gikombe ni atie gikombe Kidaki Okera Getia sonda nawe ogetia kidaki Ai Ajiraga atiriri Atietagia mũbarothi Getia sonda nawe ogetia mũbarothi Gatwarangio kĩnjĩrano tũinũke Atiriri Rĩu nĩgetha mũranwo rĩ reke atie kĩmande Etia kĩmande rĩ no kũranwo Ina etie soda na niĩ ndĩmwĩtĩrie Gwĩtia kĩmande kana gathuri ngui Wĩtĩrie soda Getia sonda njogo na Getia kĩmande Ngai Jesu Waka Hĩndĩ na kĩbaũ Nwagerio nĩ rĩrĩ Nĩ mũndũ wĩtagwo Marlin Halo Kuma kũrĩa Naikuru Wewe Nomenya andũ a tene rĩ Andũ a tene andũ arĩa akũrĩrĩru Ũngĩmera magwete Naikuru Ndimenya nĩkĩ Maugaga Nyaikuru Oneho Aya ũngĩmera magwete Nanyukie Ũiguaga maiga Nyanyukie Tũrathiĩ Nyanyukie Tũrathiĩ na thothaitĩ Oneho Jesu Ngai Umbeka kũririkania ũthekenda kũgũgwa Ũthoni wa Njũgũna Ũrĩa twĩrĩgĩte nawe Ngai baba Umbeka kũririkania ũthekenda kũgũgwa Ũthoni wa Njũgũna Ũrĩa twĩrĩgĩte nawe Ũtugi warĩ mũnene Wanyakenyua na airĩtu Na kanda cia tene Cinagomere na kuna Ale Wanyakenyua na airĩtu Na kanda cia tene Cinagomere na kuna Ngai baba Wakinyobani wa Njũgũna ingĩ nĩ arĩa matanjũĩ Maiguaga kumo Niĩ Toni wa Kĩnanda Wakinyobani wa Njũgũna ingĩ nĩ arĩa matanjũĩ Maiguaga ngumo Niĩ Toni wa Kĩnanda Waka Iguama
getagwo rĩrĩ getagwo gategwa ka maguoya gategwa ka maguoya gategwa ka maguoya gategwa rĩ gekirio guo karĩ mbia ciahana mauti kũingĩha rĩu reke ngwĩre kahĩngĩcirwo nĩ rĩrĩ nĩ kabeti ka maguoya handũ konire kabeti ka maguoya reke ngwĩre mwanake haraganĩra hau therera ngoro kabaneti ũnjĩre kana harĩ ũndũ wĩiguaga tũkĩaria kana baneti nako niĩ nĩ njoĩ na gĩkũyũ-inĩ kwĩrĩrwo atikũneo gĩtaririkana tũkĩmenyana nawe twetĩtwo thoni kĩmiri wa toro na twaria ingĩ nginya ona abũkene ũkĩnyurĩra rithongĩthũka kĩongo ndĩtia mũico tũgacemania kwa inoro mwaka mũrĩerĩ kamũtigania kwa inoro na ndĩ mwĩthambe ta ndoro ya gũthinga na ndiganĩrwo kana nĩ ndĩ ndamuona tũkĩaria na thimũ njiguaga wega kũiyũrĩrĩrwo nginya ngaigua gũchũnga nĩ tiuga njega weaga tia wendo no ndakwĩra ũke mũgoka mũrĩa ingĩ ndĩtia mũico tũgacemania mĩrũ mwaka mũrĩerĩ kamũtigania mĩrũ niĩ na ndĩ mwĩthambe ta ndoro ya gũthinga na ndiganĩrwo kana nĩ ndĩ ndamuona na ndiganĩrwo kana nĩ ndĩ ndamuona nĩkũrũga Wanjiko ekoroga Wanjiko ekoroga Wanjiko oga nĩwagĩirio nĩ rĩrĩ Shiko Blessings. Hi Shiko Blessings. Ala na jesi ya kũrĩa kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ Kagio Kagio nĩ ũkũi mũno nĩkuo ndĩthiĩ ndaima haha karĩ atĩa ũmũthĩ ndĩrara Kagio one hũ akĩrĩ ndoire ndĩrirĩirie mũthenya ũyũ nginye ngagĩa mũndũ ĩtaga wakwa nĩguo ndagĩa mwĩthũa itegwĩkinyĩra nayo agokaga thũa nĩguo ndagĩa mwĩthũa itegwĩkinyĩra nayo agokaga thũa switi thũa na niĩ ngũthũe gĩtũthũane wendo gĩcama Enidhoa nani ngodoe kitodoane wendo gesama yakada itagore itagwo godi godire ne fudi munene wa mahiga no raja kira kuria gwakwa ena mafundi make one hu manajira me mitambo-inĩ sana na rĩrĩ na kandenge yĩtagwo mwaũra watikagi ngai baba mũtirĩ akua ĩtagwo no mũrabecũra atarĩa rũa rũtaiguanagĩrwo yona mũrĩo ĩiguanagĩrwo ino rĩa wendete ũkainamĩrĩra agagũthũa ngoro ĩkahorera ino rĩa wendete ũkainamĩrĩra agagũthũa ũkahorera switi thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama yeni thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama taina rwĩmbo rũu na gĩthweri mwendo anikune nini kukune tukunane
penzi lishike. Aya na rweho. Rweho. Moratigagire. Aroinaga hate. Sweet ni suwe. Na ni kusue. Hadiriri. Turuine na githungu. Na githungu. Kwire. Kia kwire. Kuorege. Aberera. Hura kinyamu. Baby scratchy, me I scratchy. We scratcha. Love is biggie. Yecho. Wewe. Kai dale wali na mukaiga de mwana, dale wali yuka. Kai dale wali na mukaiga digeina. Wewe. Washa wewe. Yesu. Kai mama. Amakosa. Washa wewe. Wewe murekie wewe. Wacha. Ndio wathi dasi. Oine tare. Ukona ndo maraina niria mbere yako. Ukaigwa toke mwira wewe murekie wewe. Wacha. Wewe tiga nake wewe. Ona ni ukoragwo wĩinĩte. Ukaigua wa gũthagũthũkia ndĩ ũkerwo atĩrĩrĩ. Wewe wacha. Ukamenya mena ũcio. Wewe wacha. Yewe donaguo. Nĩ mũgeria arona. Wohithanagia mũndũ na gĩkĩngĩ. Agũtonyire. Weciria no twendane ronda. Ndũraga njũragio kiuma nako. Gĩthomaga marũa wananyandĩkĩra. Kĩarirĩria kũigua kĩnjĩra ciugo-inyo. Ndĩhũragia we nĩkĩ wameneire ronda. Ĩno yarĩ ndĩti ya mbere. Wanjĩrĩte atĩ tũcemanie gũkũ kwa Inoro. Ndokĩnda harĩrio rĩha mehumbĩte. Na ndakuona ona niĩ ngĩigua ngoro yakwenda. Ndĩhũragia mbere ndewaga nĩngĩ. Gĩthomaga marũa wananyandĩkĩra. Kĩarirĩria kũigua kĩnjĩra ciugo icio. Ndĩhũragia we nĩkĩ wameneire mwendo. Neo noyo yarĩ ndĩtia. Ile. Ndirerwo atĩrĩrĩ. Rwĩmbo rũrĩa rwatĩ marĩaga mboco ciĩ mbũca-rĩ. Atĩ ũcio aheagwo mboco ciĩ mbũca. Arĩa makarĩa matumbĩ-rĩ. Rĩu nĩ rũgũkenia Jesse haha. Ndaiga tũinĩre irũa matumbĩ. Tũkũina. Ona ndio. Tũkũina. Ithe wakĩnjĩraga njũke nĩguo njĩke. Yesu. Kũnuma mbere ya ngĩũke nyinagia matharau. Na kũndoraga manyire ta ikũmbĩrĩ tarĩ mbembe. Ũrega nĩ waganĩirwo ningĩ niĩ ndĩ mwĩtũkĩri. Nakorwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka woi Ngai wakwa ndeithia niĩ ndĩ mwĩtũkĩri. One more. Wanumire mũno ũkĩonia ũcio kĩndũ nyenda. Wokiga mathĩinĩ maku gũtirĩ andũ njũkagĩra. Ningĩ thakame-inĩ yaku gũtirĩ andũ njũkagĩra. Ikũrega nĩ waganirwo ningĩ niĩ ndĩ mwĩtũkĩri. Nakorwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka woi Ngai wakwa ndeithia niĩ ndĩ mwĩtũkĩri. Oi mama. Mũrango mũrĩ kũhingwo kũrĩ ngĩmĩngũre. Igana kwa igana. Tondũ tuonanĩire Kenya na tũtiganĩrwo Kenya. Ningĩ gũkũ ti Rũraya atĩ ngwendo njarie gĩthũngũ. Ngũthia ngoro hanini njarie gĩkũyũ nyone. Ngũthia ngoro hanini njarie kĩbaru ya nyone ũngĩ. Horie bwana. Horie bwana. Nakorwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka woi Ngai wakwa ndeithia niĩ ndĩ mwĩtũkĩri.
ndingĩwahutia wewe wacha wewe hau harĩrĩ ngũthianga hanini njarie gĩkũyũ rĩ ina ngũthianga hanini njarie gĩgĩthi ũraga marĩko ingwo kwĩrĩgĩmĩgĩmĩingũre tondũ tuonanĩire Kenya na tũtiganĩrwo Kenya nĩkĩgoko tirũra atĩ ngwĩrwo njarie gĩthũngũ gũthia ngoro hanini njarie gĩgĩthi nyoniongo onehu na korwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka woi Ngai wakwa ndeithia nĩ ndĩmwĩtũkĩrĩ gaki mwana gaki mwana wakire ugatirĩ na gĩgĩthi tũthiĩ kĩharo wakire kĩbaro gaki kĩharo ojeicho matiugaga ũguo abara tũgende wakire kĩbaro ojeicho woi okera maiga atĩrĩrĩ tũgende gĩtigũrũ nomenye atĩrĩrĩ gĩgĩthi ndũngĩaria na bĩci yendaga soprano one ndio tũgende gĩtigũrũ mũratako Meri ndũkarakare tondũ nĩonatuonire tena Wangari arangorire mbuno titũrainũkania aranjĩra nĩ araigua guoya tũinũkanie aranjĩra nĩ araigua guoya tũinũkanie Wangari ndirio ndo ndĩmwĩhĩrĩte tiga hau rĩ wĩini atĩrĩrĩ mũrata wakwa Kezi ndũkarakare tondũ nĩũratuonire na Wambui one ndio mũgatako Kezi ndũkarakare tondũ nĩũratuonire twĩna Wambui arangorire mbuno titũrainũkania ĩyo nĩ true story Atonga na mũciĩ no ndũraiga okua rĩngĩ okera mũratako Kezi ndũkarakare tondũ nĩũratuonire twĩna Wambui arangorire mbuno titũrainũkania aranjĩra nĩ araigua guoya tũinũkanie aranjĩra nĩ araigua guoya tũinũkanie Wambui irio ndo ndĩmwĩhĩrĩte Wambui irio ndo ndĩmwĩhĩrĩte ona Kang'ethe nĩ mũira wakwa Kenia mundio enie ndiaragia nongĩ Kenia mundio enie ndiaragia nongĩ Kezi Allah ale Ngai baba ndũkaige nyau ititwaranaga na mbĩa nĩndire nyau onake Wambui ti mbĩa ithuĩ tũrĩ ndũ icio nĩ nyamũ cia gĩthaka ithuĩ tũrĩ ndũ icio nĩ nyamũ cia gĩthaka Wambui irio ndo ndĩmwĩhĩrĩte reke njune maingĩ na wĩtĩkie reke njune keyboard wĩtĩkie kwaria manie ndiaragia nongĩ kwaria manie ndiaragia nongĩ Kezi wacha wewe ni walalu wewe ikorwo nĩ ndakũhĩte nĩ Kezi kũri na ng'ombe ingĩoete ala heka ndaina rwĩmbo rũu atĩrĩrĩ korwo nĩ ndakũhĩte nĩ kũri na ng'ombe ingĩaiyĩte ũkarigwo atĩrĩrĩ kũri na ng'ombe cia kũiya atĩ nĩguo aciari aku mamenye Kezi atĩ nĩ wagĩa mũthuri marĩtaga marĩtaga kĩa wa irimũ
Ala. Ndwikire muini. Ndero ne kuthi kunene no ndigacoke. Yesu. Ogothie kunene na maguru. Ogothie maguru. Ndero ndathie ndikagerie gucoka. Ngai mama. Othie no irerie. Awe. Ala. Atende gweciari akuma menyeke Kezie. Atende wagia muthuri maritaga kawairimu. Ngimamenye ndi mugikuyonie. Njohege tunyo mwana ikagerio mwanekire. Ikagerio o mwana. Eni ungi. Ala. Yeah. Dawa ya moto ni moto. Si ndio bwana? Ya. Atika ukena morati na kezie. Karugero athuri akwa nyuma twire matage. Turathime twe hamwe kezie. Namenye mura na mundu eri. Iroti mura na nguku. Athuri makenyua ruhia. Oze. Atumia no mwere thokwa nyundinge ngumo njega. Mwaga wa kindu gigwitwo Mwigariko Live. Ndukae gukugiria kuririkana uhoro wigie kindu gigwitwo Changamkia Krisi. Star 236 star 2 hash. Star 236 star 2 hash. Ucokie ciuria huthuma. Ithuĩ nĩthuĩ tũkũmbĩrĩre kĩndũ gĩgwĩtwo imanjĩka cia mbeca cia kuma gwa Changamkia Krisi. Star 236 star 2 hash. Okay. Yetu katike nasiania riba. Wawe. Yetu katike nasiania riba. Tu katike nasiania riba. Wewe. Gathuri keho. Gathuri keho kainaga. Getagwo ama problem. Amathina. Yo amathina. Ega. Ebra ta kwa amathina. Kaina. Yeseza. Na amathina. Wewe. Yakilini mwendo ndagango ndekire tumarwa. Tonini wa mbere ningeithirire. Wakerende na gikena ngikwira ningwenda. Na no menyereire wendo ria witu nawe. Yeni utomaga. Jiganire ngoro-ini. Yeni utomaga. Jiganire ni utangimenya. Yeni utomaga. Jiganire ngoro-ini Jacqueline. Uragia muthe. Gakiarite ikaranie. Kumisaga meciria makanyingĩra Twareka njĩra magarekire ndona kĩhingo gĩakwa nyũngona ta ndakuona twareka njĩra mwĩhoko nĩ harĩ njĩra Ye nĩ ũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ baby ũtũmaga njiganĩre nĩ ũtangĩmenya Ye nĩ ũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ Jacqueline ũragia mũthe gakĩarĩtwo ikaranie wawe Ye nĩ njũĩ mũnyendi wanarumwo nĩ ũndũ wakwa nĩ njũĩ wananyũrũrio nĩ ũndũ wakwa ũndũ ũrĩa ngũkwĩra ũgwatĩrĩire baby ĩno gũtirĩ kĩega kiumaga hega atĩ nĩ ũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ baby ũtũmaga njiganĩre nĩ ũtangĩmenya Ye nĩ ũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ Jacqueline njũragia mũthenya gakĩarĩtwo ika Nwagerio nĩ rĩrĩ nĩ njeci ya kũrĩa ũguo South Sudan haya iyo catha wa nyenje jeshi ya South Sudan hena thuri hau gĩtagwo rĩrĩ gĩtagwo wa Juba gĩtagwo wa Juba hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ kũu rĩ gĩtagwo nĩwe wanjeragia kũu no ũthiĩte South Sudan na akaringa ndaci wega haya
Wawe. Ndathiĩte handũ hetagwo Brothers Lodge. Oh, Brothers Lodge. Ehe. Ĩriganĩtie na ĩkoragwo na nyinjũrĩ wa present. Ehe. Oh yeah. Present ina ndacie nyũmba. Ngĩtwarwo handũ hetagwo rĩrĩ. Ehe. Handũ hetagwo Tomping. Ehe. Tomping. Hau niho hakoragwo na rĩrĩ. Kĩrabu kĩa mũndũ gwĩtwo gĩtagwo Wajumba. Gĩtagwo Embassy. Awe. Atia. Na nĩ harĩ kĩrabu kĩngĩ hau ũguo Juba town. Ehe. Gĩtagwo Mũkwanjũ. Kwanyaga. Ĩkarĩ ũhoro kũnene hatia. Mũkwanjũ kwanyaga. Rĩu gĩtagwo Wajumba rĩ. He karwĩmbo enda tũine mũno. Imenyaga nũ wamũhĩtĩirie. Akaina gakarĩra. Akwendete na ngoro yothe ndia. Itekwenda kũmenya marĩa wekĩte mbere. No twendana ũkĩgwa kĩgeranio nĩ kũng'anagĩra cia arĩa mũnendana nao. Warigire iye nĩ warigire rĩu ndahĩraga ndarĩkana yaku ya mbere ũgĩtũma ũmenye na ngũmenyũkie tondũ tũrĩ na wendo na gatomamicaga nĩ wamboaga waniĩ nĩ wamboaga ndamboekaga mũno ũkĩhe ng'ano icio wamboaga ũihaya tigina ndamboekaga mũno na nokĩo ũguo na ndoimĩrire. Gĩtao aina akarĩmbo kau akarĩra. Ainaga akarĩra ma. Ona ndio. Ala. Ndĩraetire mũcemanio na ndĩrakinya tene. Ndĩrenda kũmenya gĩtũmi tũkuane wana. Ndĩrenda kũmenya gĩtũmi tũkuane wana. Tigithanĩtio gathigithwo ngano takana. Tigithanĩtio gathigithwo ngano takana. Ndikwĩta no niĩ ndaiga Kawake mama. Kawake mama. Maica maya matũndĩte kuona ta manema. Arĩa na kangĩ kanora njũgũ na ndũrĩ ona kĩ. Nĩkĩo ndaiga nĩ kawake mama. Atĩ nĩkĩo ndaiga nĩ kawake mama. Atĩrĩrĩ. Hau hake mama rĩ. No twĩkĩre kanyamũ kangĩ. Ũkwenda gatũ. Ũkwenda twĩkĩre gatũ. Gĩtata. Ũyũ kwakinĩra mama wao. Gĩtata kĩaharia. Ona ndio. Kĩaharia. Ndikwĩta no niĩ ndaiga kaba gĩtata. Kĩaharia. Ũkarĩria kĩaharia. Ona ndio. Hau ngarurumĩria. Ndikwĩta no niĩ ndaiga kaba gĩta. Kĩaharia. Kĩaharia. Acha, hau tutikaine kĩaharia, tuine kĩahorio. Kĩahorio. Ala. Heka ndenge. Gĩtagwo rĩrĩ. Samueli Munabii. Munabii mwĩtĩkĩrĩku kana ũtaraiguĩka kwao. Hau nĩho itaramenya wega. Samueli Munabii rĩ. He karĩmbo endete. Akendete mũno. Endete rĩ. Kaindathima na ngari yakwa ica. Amba ũtige nayo. Tiga na ngari ĩyo. Tũtige nayo. Tiga nayo. Ona ngari ĩyo. Tũtige nayo. Aca. Tũkuga atĩrĩrĩ. Ithaa rĩrĩ rĩngĩ. Tũrathimwo na kĩratũ. Tũkũhoya ta kĩambata. Handũ hake. Nĩ safari boot. Ona hau. Kaindathima na safari boot. Safari boot nĩ ndĩthiraga na ihenya. Nĩ gĩa kũndumu. Tũigue matemo. Rĩu nĩ thaa thita. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkamenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro
shesheni hakuhe nawe. Inoro Miaraho. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Arigitani a gĩkĩro gĩa clinical officers kũhĩtũkĩra ngwatanĩro yao ya KUCO rĩu nĩ marutĩte mũkana wa thikũ 21 maige mĩrothĩ. Arigitani aya morotete thirikari makiuga nĩ ĩregete kaimana gũtea ngirimiti yao ya mwaka wa 2024 ĩrĩa mekiranĩire nĩguo mahũndũke wĩra. Mwĩkĩrĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno Peterson Wachira augĩte mageretie njĩra ciothe cia gwetha mĩario na thirikari gũtarĩ umithio. And indeed I want to inform Kenyans that it is never our wish to disrupt services, to down our tools. It is now evidently clear that CS Duale and his principal secretaries, that the leadership of the Council of Governors and the governors are the ones who are desirous of seeing a strike in the health sector. And that is why we are saying that we have reached a point that the only other option we have is to go on a strike. And as the GS will be saying, in the next 21 days, if then this does not happen, all clinic officers across all the 47 counties and the national government and all the referral hospitals will be downing tools because our rights have been contravened. Na akianĩrĩra notithi ĩno marĩ kaunti-inĩ ya Machakos, nake mwandĩki mũkaru wa ngwatanĩro ĩyo George Gibore augĩte arigitani arĩa mandĩkĩtwo mũbango-inĩ wa UHC mathiĩte na mbere na kũgiĩka, thirikari ng'athĩtie kũmandĩka na njĩra ya gũtũra. This year we had a few engagements and then we reached a point when we couldn't continue because SRC had not given an approval. How will you be against putting people on a PNP who are already earning a salary commensurating with their job group? Why will you be against that? And yet even the president has promised to give you money. Why will you be against a career guideline that guide on how to promote people and how they enter services and how they exit services? Why should you be against that? Maofitha a borithi mwena wa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gwethana na andũ a bamĩrĩ ya mũndũrũme ũmwe ũrokire gũkorwo akwĩrĩire mũtaro-inĩ wa maĩ itũra-inĩ rĩa Mairũ 6. Mũingĩ ũrĩa wĩkinyirie harĩa mwĩrĩ ũyũ uma ũrekwa mũndũrũme ũyũ hihi nĩ kũragwo, ĩndĩ angĩ makauga nĩ aronetwo arĩ mũrĩu. Robert Wamaina nie kurokete kuona hunduka na riboti ino. Itũra-inĩ rĩa Mairũ 6 barabara-inĩ ya kuma Naikuru gũthiĩ mwena wa Bahati nĩkuo mwĩrĩ ũyũ ũkorirwo nĩ mũingĩ mathaa-inĩ ma rũcinĩ. Ũhatĩte mũtaro-inĩ ũrĩ na maĩ, aikari arĩa mekinyirie marĩa mbere magĩtarĩria. Gĩcuka harĩa rĩ ndona irĩtu me haha makĩũra, ona irĩtu ndimoĩ, ndarigwo nĩkĩ, ona indo cibara ndingĩrĩtie nginya indo, ndacoka na thutha ndarigwo nĩkĩ. Nĩguo ndona magĩkĩra ndeta mũirĩtu wĩ harĩa ndamwe tuone nĩkĩ kĩha nĩguo twakora nĩ mũndũ no tũtikĩmũĩ. Rĩu ndingiuga nĩkĩ akĩte tondũ no igua nyuma thoko niĩ no toguo rona aya magĩũka kũmwĩrorera. Ona kũhana ũguo atwarithia boda makiuga mũthenya wa ira thaa 4 cia ũtukũ mũndũrũme ũyũ wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ nĩ aronekanĩte aikarĩire thĩrami-inĩ. Marĩ na arũme angĩ marĩa rĩu ndeto ĩrĩa mũingĩ ũrekwĩra ya gũkorwo aragũire mũtaro-inĩ ũyũ na gũtorio nĩ maĩ. Mũndũ ũyũ ndĩrona haha mũtaro-inĩ mũthenya wa ira ngĩinũka nĩ ndĩronire na arũme mukira ũrĩa wa bara na ndĩramoria kana ndĩmakue, no ũrĩa ũmwe arauga ũyũ nĩ mũrĩu mũno ndangĩhota kũmũkua na ndĩratigana nao. Ũngwĩciria ũrĩu ũrĩa no ũrĩa aragwaga nĩguo ũratũmire rĩngĩ agwe ta mũtaro ta ũyũ na aratigwo kuo, tondũ kũringana na ũrĩa ararĩ mũrĩu rĩ ndangĩrahotire kwĩinũkia nĩ mũndũ ũraikaraga thĩ nginya rami-inĩ. Kũrarĩ mathaa ma thaa 4 ũtukũ na arĩa mararĩ nao bado mararĩ o arĩu, ũguo kwĩna ũhotekeku rĩngĩ arathire rĩngĩ kũrũga mũtaro ta ũyũ arago. Ona kũhana ũguo ũgitĩri no ũhagũkĩte na njĩra nene matũra-inĩ maya, rĩu aikari makĩendwo gũikara na ngwatanĩro njega na maabitha a borithi. Makĩria rĩrĩ kũrĩ na mambũra nĩguo kũhũrana na ciĩko ta ici cia ũrĩbi mũkĩrũku ũndũ ũmwe no hagũkuo ũgitĩri. Leo tumeona huyu mtu ambaye amepatikana kwenye mtaro, ingawa tungetaka uchunguzi ufanywe sababu wakaaji wa sehemu hii wengi wao hawamfahamu. Kutokea alfajiri watu wamekuwa kija
wakitazama hiyo mwili, lakini hakuna hata mtu mmoja ambaye ameweza kugundua mwili huo. Sisi tunataka usalama uongezwe zaidi katika sehemu hii, kuanzia White House mpaka Aero, hasa wawezi ambao wanapokonya watu vibeti asubuhi wakienda makazini. Ni lazima tushirikiane pia raia na maafisa wa polisi ndio usalama uimarike. Handu-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mairo 6 gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Na mũingĩ wa kaunti ya Laikipia nĩ ũrĩtio kũhĩmbĩria mũtugo wa gũthimagwo mũrimũ wa kansa mahinda kwa mahinda nĩ itemi-inĩ rĩa gwĩthemaga gũtamba kwaguo na arĩa mangĩkorwo naguo makambĩrĩria ũrigitio gatene. Ihoya rĩrĩ rĩikĩtio kambĩ-inĩ ya ũrigitio ũtarĩ marĩhi gĩcagi-inĩ kĩa Majengo taũni-inĩ ya Nanyuki. Aikari na Majengo na matũra marĩa marigicĩirie magĩthimwo mĩthemba ĩtiganĩte na magacoka kwamũkĩrwo motaro ma ũrĩa mangĩthemana na mũrimũ ũyũ. Gĩthiĩ wa ũrimũ tũtirĩra na riboti ĩyo. Kambĩ ĩno ya ũrigiti ũtarĩ marĩhi ĩtabanĩtio nĩ gĩkundi kĩa ayuthi arĩa makoragwo makĩarĩrĩria maũndũ megiĩ ũtongoria wa Laikipia nenda-inĩ kĩa Laikipia Opinion Shapers marĩ na muoroto wa kũrehera mũingĩ ũrigiti hakuhĩ. Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire twĩke medical camp nĩ gũkorwo nĩ tũkoretwo mwaka ũcio twĩkĩte online mĩcango mĩingĩ mũno ya online nĩ ũndũ wa arwaru aitũ either aciari kana arĩa tũciaranĩirwo nao makoretwo marwarĩte mũrimũ wa kansa na tũgeka mĩcango mĩingĩ mũno na niĩ ta mũigi kĩgĩna nĩ nyamũkĩrĩte makĩria ma ta milioni ta 2 ũguo nĩ ũndũ wa andũ arĩa makoretwo marĩ arwaru. Maugĩte andũ aingĩ makoragwo marĩ na mĩrimũ ĩtiganĩte ĩndĩ makaga kũmenya na arĩa angĩ makaremwo gũkinya thibitarĩ-inĩ. Ũngĩrora nginya andũ arĩa maroka haha nĩ andũ marenda services icio hakuhĩ nao tondũ ũngĩkora nĩ andũ marathiĩ thibitarĩ magakora SHA ndĩraruta wĩra na matingĩhota kũrĩithia mbia iria cia kũheo matibabu kũrĩa. Nĩkĩo ũrona ũmũthĩ nĩ mokĩte kwa wĩingĩ tondũ kuma kĩroko nginya mathaa maya ma mĩaraho nĩ ũkuona nĩ tũhotete kuona arwaru makĩria ma 500. Nĩ kuga atĩ yani arwaru arĩa maraikaraga mĩciĩ na andũ arĩa matangĩra bodi gũthiĩ thibitarĩ nĩgetha matritwo na nginya raini iria cia hakiu nĩ nene mũno no maroka. Matĩtĩrithĩtie bata wa andũ gũthimwo kansa itiganĩte nĩguo kũnyihia ngarama nene ya kũrigita mũrimũ ũyũ. Mũndũ aramenyeka atĩa agĩa na kansa stage 4 nĩkĩ ataramenyeka stage 1. Tũrauga nĩ tũgwĩka medical camp ĩno nĩguo twanjie na kĩndũ kĩrĩa twĩtaga preventive. Twambĩrĩrie o harĩa kĩambĩrĩria mũndũ amenyeke wĩna kansa kuma kĩambĩrĩria akorwo ndũrĩ nĩ atĩa ũngĩhota gwĩka akorwo wĩnayo na harĩa kinyĩte rĩ nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ũkũhũthĩra nĩguo gũkĩhũthahũthia mũrimũ ũyũ. CC wa ũgima wa mwĩrĩ wa Laikipia Albert Taiti nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ rĩa mbeũ njĩthĩ akiuga kansa nĩ mũrimũ ũratamba na ihenya ũguo mũingĩ wothe nĩ ũrabatara gũthimagwo mahinda kwa mahinda nĩguo kũwĩthema. Tunahimiza watu tuweze kufanyiwa screening ya mapema kwa sababu kutibu kansa ni very expensive, ni gharama kubwa na hakuna uhakika kwamba tutapona kabisa, lakini ikipatikana kwa mapema kupona ni rahisi sana kwa sababu hizo cells zinaweza zikamilika. Hĩndĩ ũrigiti ũyũ andũ 2,000 nĩ magĩte na mweke wa gũthimwo na kũrigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte. Inoro FM de kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Gĩthui wa Wairimo. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba. Mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro.
nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũgina ũtana. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro, na niĩ Bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inooro shesheni hakuhĩ nawe, tugĩte nĩ ithuĩ nawe, tagĩkwa na mũkũngũgũ, na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida, wakinya nĩ ũtana witũ, naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ watũgina ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wotũgina ũtana. Inooro mũciĩ wotũgina ũtana. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega biũ o ũrĩa nyendete. Oneno yakwa nĩ njega biũ. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare, we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ, ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Ĩni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Urabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ucoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Citizen Duke, the home of discount. Massive savings every week with Citizen Duca and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discount. Ori andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Chavaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara nĩ chama. Tonya duka kana supermarket hakuhĩ nawe wetie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. G-Nice na Nice nĩguo tũrageithĩka twageithio rĩu gwakinya nĩ ngima mũcamo mwega mũtu mwega Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea nĩ mũtu ũthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene wĩna vitamins na minerals na ũrendio na thogora mũbacĩrĩre. Oho mena mũcere wa Pure Pishori wĩna mũcamo mwega nĩguo tũkũhinyĩrie maingĩ megiĩ mũtu wa ngima wa Nice Extra na mũcere wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa Pure Pishori. Nyitana na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria. Mío, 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 loco. On fire, too easy. Just give me by your cocaine. Sabi girl no they too like us. Everybody telling me to.
tuticaguraga cia guku ona cia kuraya Inoro ceceni hakuhe nawe riu thaa thita cia mĩaraho ikĩhĩtũkia ndagĩka 15 gũkũ ceceni hakuhĩ nawe twakũnyita ũgeni o rĩngĩ tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya Mwigariko Live tũgĩthiĩ na mbere na Mwigariko Live twambe tũkũririkania cia kĩndũ gĩgwĩtwo Changamkia Krisi Promotion ĩrĩa tũrakũririkania atĩ star 236 star 2 hash ũcokie ciũria igĩrĩ kana ciũria ciaku ithatũ ucoke weterere ũhotani waku makũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo Changamkia Krisi nĩ mũthako ũrũgamĩrĩirwo nĩ BCLB kũhĩtũkĩra license number 0000297 star 236 star 2 hash Changamkia Krisi atĩrĩrĩ ndero ngũgeithia mũno na mũthuri wĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge ũthomaga mohoro kũndũ gũkũ rĩ oiga kumana na mahinya marĩa ahetwo nĩ agũtuga na ngoga ya OGW rĩu kuma rũcio ũrĩtagwo Tony wa Kinanda OGW na waiyũkia ũtugani ũcio ũcio nĩ ngai ũcio nĩ ngai mũtheri ageithia rĩrĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Ben Kamau Ben Kamau rĩ akoragwo kũrĩa gwĩtagwo Nyandarua anjĩra ngũgeithie mũno onehu ageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Professor Joe Kiongo arauga ngũgeithie nĩ mũrutani ageithio nĩ mũndũ wĩtagwo John Boke wa Gatakaine ageithio nĩ Pano wa Wainaina na acoka ageithio mũno nĩ njamba ĩngĩ ĩtagwo atĩrĩrĩ mũrage wa Jimland bwana ye ni togo aroiga atĩrĩrĩ ngũgeithie mũno ndĩakĩgeithĩka sana onehu na heka ndege ĩtagwo John wa Infinite John wa Infinite athondekaga ndũndũ ara onehu o harĩa Kiambu agĩtungana nawe ũkĩgũra nĩro kata nĩ kũrigwo kana wĩra wake ũrathaka naguo na heka ndege ithambagia kwene ika kwayo nĩ koragwo ithambĩtie ũhoro ũcio nĩ thambia kwene nĩ atĩa thambia kwene nĩ atĩa athambagia kwene ruta gwaku agoka gũthambĩria gwaikara gũtheru etagwo nĩ Baruya etagwo King Muhati King Muhati King Muhati ndimenya ndio no ngai nĩ mwega komentaithia onehu thank you sana aturudi kwao na hena rĩrĩ hena andũ mekwenda gũkũgeithia mũno sana hena jeshi ya harĩa Kirigiti handũ etagwo Linkas Linkas Kirigiti I greet them back na group ĩngĩ ĩtagwo Kirigiti People's Parliament Kirigiti People's Parliament ngoragwo ndĩ member wakuo Kirigiti People's Parliament nĩ bunge ya aikari a Kirigiti nĩ orongorere atĩa tũtemanagia ũhoro kũu tũtirĩ itherũ onehu inda rĩu nĩ tũine toguo rĩu twĩhũre kuo thĩiniĩ twĩringe kuo o kuo rĩngĩ tũtikĩthi kai wari tondũ wari na wari he andũ matũma requests na ndĩrathiĩ ndĩcihutĩtie one by one bana gĩkĩ nĩ gĩthaa kĩa mũico kĩa Mwigariko Live tũgĩkũhutagĩria ndeto cia kĩndũ gĩgwĩtwo View Travel tũgĩkwĩra atĩ kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũbataire gũcera View Travel ĩ mũbango-inĩ ũcio ĩgĩgũceria gũkũ bũrũri-inĩ kana kũraya gũkũ bũrũri-inĩ kũrutia Mombasa gũthiĩ Diani gũthiĩ nginyagia kũndũ gũgwĩtwo nja wa bũrũri ta kũndũ gũgwĩtwo Dubai, Cape Town, Zanzibar ona nginyagia kũndũ gũgwĩtwo Qatar 0703-254 0703 254 View Travel, Dream, Explore, and of course, Discover. Heka ndagĩtagwo rĩrĩ gĩtagwo David Thauri rĩ akoragwo harĩa Thĩndĩgua nĩ mwendia wa gas homa ũngĩcera Thĩndĩgua rĩ ũthiĩ handũ hetagwo Unique Gas ũgũkora Thauri onehu
ucio nake ni akugeithia sana ndageithia theuri na niwe muigi wa kigina kuria kanitha-ini wa New Beginning Cathedral oigai no tuigagira kigina gia thuri ngwataniro-ini nene ya thuri ona ndio na ndo ngwataniro a mwaki wa riri mwaki wa Bethsaida inyume mwaki wa Bethsaida andu a mwaki wa Bethsaida ni makugeithia na mageithia Bethsaida na salimu na shirika othe akuria New Beginning Cathedral kuni kwiturathoma rucio na twina riri ni turakungwira miaka umwe miaka 24 years iyo tungata kuma mwambiriria gutungatira mwathani ni nene ndagwitogoka haria Kiambu riri kanitha-ini wa New Beginning na kuni goka mweri 14 wa December uyu riu twaingira utungata uyu ri mushara waguo mutikorie kiho ni muoyo maita igana itoguo ngai baba wakatimbanye kwelingo tangane tambia siasa wakatimbanye kwelingo tangane tambia siasa onakotwika we mwana kewe akili ndogo onakotwika we mwana kewe akili ndogo uelewa kuni ukingana mundu wa bada uelewa kuni ukingana mundu wa bada ni malandu makube ambekize kani ni malandu makube ambekize kani ona India wakatimba hemana ona India wakatimba hemana na nina kouma wakatimba kumbavu na nina kouma wakatimba kumbavu jicho abakusa baba wakatimba nechao kana nego kwa zamazama wakatimba nechao kana nego kwa zamazama na ningilela twakoma niwe mbiye wizawa ningilela twakoma niwe mbiye wizawa chabiboni kwa wasome ya sekondari nene chabiboni kwa wasome ya sekondari nene akili ya kukombe nukukone konywa bangi akili ya kukombe nukukone konywa bangi iona India wakatimba wemana iona India wakatimba wemana na dina kouma wakatimba kumbavu na dina kouma wakatimba kumbavu siyata yeah wana mera saibukai siname sana ayo ipokeni ewa malia singirai apo siaweo asi wewe tiga wapi kule mutao nengo tumangenthi kule kitui ngoka elia mwangangi musili nanguga mbikisione cia gikamba ngaliko ciothe cia gikamba cidhukicio wathi muthukicio wathi ucu oka aiwe muthukicia asi nengukeria mubiki ogwitwo karo muteti ogune mutongoi nyijo kuma kuria kazonzweni maima ayaya mukuhuragira karimbo kariri karimbo gaka ri ya gwititio ni riri ni chairmani witu wa kuria New Beginning Cathedral oneho chairmani wa thuri etagwo Jojo ukanake Jojo ri ni agwititie karimbo gaka yue ni thino rikoyo nyitaga rume mundu agitwo indo akariganirwo haria imite egwake nyumba nĩ tarĩagwo nĩ thuraku mũkana ciana iguaga makĩmũrĩa kĩongo mũkana ciana iguaga makĩmũrĩa kĩongo atĩ bamĩrĩ o yaku mĩmenyagĩrĩre wega tondũ tindaga ũkĩũrũria na ndũrĩ kĩndũ watua gũkuua ũkuagĩra ruti ciothe
wajia githumbo karigereria ya Murang'a wajia githumbo karigereria ya Murang'a woi Ngai baba yatia makinyirwo ni karwimbo kau mena mundu gwitwo riri mena Dikoni witagwo Kariri one hu na Kamau Kamau akuaga andu na ndikidiki aya nona kanyamu gaka getagwo ni mu Nigeria okeke I'm looking for okeke oh I'm going to Nigeria ni okeke nengo kamenya nega tukutuku etagwo onendia okeke ri Kamau ndakiri dereva wa okeke ni hotoraga rinda ta mu Nigeria etagwo family yaku memenyagirire wega tondu tindago kiururia na nduri kindu watua gukuagira ruti ciothe wanjia githumbo karigiriria ya Murang'a wanjia githumbo karigiriria ya Murang'a wewe Jaicho ambakusa baba onkualenge wewe uratuira uga goria unyendete wendo wa thakame uratuire uga goria unyendete wendo wa thakame no ni mbumurite utio wendo waku ni wendo wa vaku ni mbumurite utio wendo waku ni wendo wa vaku na muitare kindwi uri vatananie no riri andimie moto ukamumunyania kumumunyania ukamumunyania kamumumunyo newe dole koyo unyendete naguo riria kwi corona newe dole koyo Allah Anageithio notio ane kimani wa mwarimu kimani wa mwarimu ri wakuria gwithu ucio ni hakiri theri ajira kugeithie ma etagwo ajira ni hakiri theri asema kusalimu bwana nimesamirika ageithie ni mundu witwa Mother Bob wa Makomboki anawageithie ni mundu witwa Moro Manchester anasema kusalimu inda anawageithie ni mundu witagwo Papaya Pashi bwana etagwo arauga ngugeithie muno awageithie ni mundu witagwo Angure arauga ni ekwenda uthio kamuinire kuria Nyahururu neguthie ni okwarenge neguthie ni awageithie ni Paul Kamau etagwo akoragwo Isli awageithie ni mundu gwitwo Paul Karash Milka Kirago Joseph Njoroge Kandus Komunesh anasema kusalimu etagwo ndio siku naigorenge ngoririkanie indari wawe ile kozito naigorenge ngoririkanie ndari ile kozito oiye nekorera karero ma dokumenyete ningenedere abana dokumenyete ni ru okana ruo kuma rugongo ne daro gira riu yesiku aigorenge ngoririkanie endari ile kozito ndaigorenge ngoririkanie ndari ile kozito oiye nekorera yenderarera ala Yejo nekorera Yejo oka
Ona taita kono gitae ndari Wawe ino tioro Ona taita kono gitae ndari ino tioro Batari ukainire mahiga Itogu Oro wa mahiga wainire mahiga ri Nuno agituraga We ask How do gagere Olendio Ndakuona Wawe Ona gata ndona muraika Gitumi Yonete tawe Ona gata ndona muraika Gitumi Yonete tawe Oye nekorera nienderera Yecho Gage itwe kare akorondari Ona taita kono gitae Indari ino tioro Ona taita kono gitae Indari ino tioro Tunyondo Tiga Oy Yecho Gay Ala Le tocco la mio Tunyondo Tiga Gay Yecho Abakunsa baba Tunyondo Tunyondo to akune to nini Oh Yecho Indari Tunyondo to akune to nini Indari Tagi maya ikomi Oy Yecho Gai Nekorera nienderarera Gage aitwe kare akorondari Ona taita kono ngendae Ndari ino tioro Ona taita kono ngendae Yendari ino tioro Wewe Jisinjiso Ina todo moina mugoyo Moina gechukia na moina gechande Wawe Mundu akeina niemenyerere Ae gutuguga Agwire njangi Onango meire metha Uri ondito Andu aito neri Ndondiroina Nenyuwe tukomenywa Tumirokere Na tugatonga Nechoyo tonga ne wangai Jogono ranyua mai Ututhimeire Urio tuiye Johi na thimu Mucoke utwenderie Ngai atendete ndungituia Iratiriri Ndiranyua ikombe Jogono Ranyua ikombe Jogono ranyua ikombe Ututhimeire Urio tuiye Johi na hiki Ngai atendete ndungituia Ndukaige ndungitonga uge atiriri ndungimona riu ahiki acio arenda kuiya Ate jogono ranyua mai Uranyua ikombe Ututhimeire Urio tuiye Johi na hiki Ngai atendete ndungimona Kanyina kanini kairetu Tiga kuhenia niĩ ndĩ mũũgĩ Rĩrĩa wanyendaga nĩ ndoĩ Ndanamenya waganu mũingĩ Ngai Ũka Ngai mwega we mũtangĩri wa ita Mwamũkĩri magongona mandũirũ Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ Imwene nyaga nĩtwakũhoya Gĩtuoyaga wendani na gĩtĩo Ina tha nyingĩ cia wendo wa rũrĩrĩ Ũiguano wa Gĩkũyũ na Mũmbi Imwene nyaga nĩtwakũhoya Gĩtuoyaga tũkonana tũithuothe Gĩkuma Ngong'u nginya Karĩ Matũra Hĩndĩ ĩyo kĩeha nĩ gĩgathira Ijamba cia ita na ciaria aitũ Teka matimũ tũrũagĩrwo tombo
Jamba chaitai kero era borori twatigeirwo nĩ Gĩkũyũ na Mũmbi imwana nyaga ĩtũkũhoya nĩwe Ngai nĩwe Ngai Ngai wa maithe maitũ nĩwe Ngai imwana nyaga Ngai Ede mwandeka mwana kanini Imaito ni anjiraga Kura mũriũ kũranga na ihenya Nĩo kandiri thio kũrũ Tũkĩine Maitũ witũ ndikamwĩta rĩtwa Na ndikamũtengũra Ndĩmwĩtaga Kĩoni wanyoneire Mũtiari Ngai wakwa ya kerĩ Igagwĩta nyũkwa gatumia Gĩtondũ nĩainamĩrĩire Igakuona ihitaranunga Onawe wakũra ndũgethambaga Maitũ witũ ndikamwĩta rĩtwa Na ndikamũtengũra Ndĩmwĩtaga Kĩoni wanyoneire Njũgũna Ngai wakwa wa kerĩ Atĩ maitũ witũ ndikamwĩta rĩtwa Njũgũna Na ndikamũtengũra Narĩ ndĩmwĩtaga Kĩoni wanyoneire Mũciari Ngai yakwa ya kerĩ Atĩ ndĩmwĩtaga Kĩoni wanyoneire Mũciari Ngai yakwa ya pili Yecho Yemisaga kuona mwathani Jesũ rĩa hambirwo mũtĩ igũrũ Kerirĩria mũthenya ũcio ũkinye Ndamuona Jesũ nĩngakenaga mũno Isaga kuona Jesũ ndĩmũhote Ngakena ndamuona mwathani Ndamuona ngamũtũnga ndĩmũhĩmbĩrie Ibisaga kuona Jesũ ndĩmũgoce Ngakena ndamuona mwathani Ndamuona ngamũtũnga ndĩmũhĩmbĩrie Yenda tũiratana waherikana Woyoya na iromo nĩgũgũthaitha Thũ ciakwa cia nyona cio cikanjũria Kayũrũkagĩra ndibei tene atĩa Niĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka haha Wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai ĩyo ndirikanĩte Nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Imathaithana marĩa ndanathaithana Ũngĩenda ũnyonie ĩmenyithia gĩaku We ndũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ Nĩkĩo ndianatuĩka
Kĩriganĩrwo ndiĩ ndikĩriganĩrwo gũcoka ndirikanĩirie kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩyo ndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega woka haleluya Nĩgũkirĩrĩria nginya Jesũ wakwa coke mathĩna mathĩno makinye mũthia kana ruo na gĩkuũ cikinye mũthia kũrĩ ũrĩa wanjĩtire ngatũrania nake gũkirĩrĩria nginya Jesũ wakwa coke mathĩna mathĩno makinye mũthia kana ruo na gĩkuũ cikinye mũthia kũrĩ ũrĩa wanjĩtire ngatũrania nake Kuona Jerusalemu ĩrĩkũraye gĩũka ĩgemetio na ũgemu ũtarĩ woneka thĩ akĩmũikania thĩinĩ agĩũka kũnjiĩra anjiĩre tũinũke tũthiĩ tũkahurũke Gĩtiganĩro na Jerusalemu yona mairia iria mwathi wakwa ingĩrĩkũonenga Ero mũtheru nĩ anyumagĩrĩria mbĩrĩria rũgendo rwĩhakuhĩ gũthira gũkirĩrĩria nginya Jesũ wakwa coke mathĩna mathĩno makinye mũthia kana ruo na gĩkuũ cikinye mũthia kũrĩ ũrĩa wanjĩtire ngatũrania nake Nĩkuona Jerusalemu ĩrĩkũraye gĩũka ĩgemetio na ũgemu ũtarĩ woneka thĩ akĩmũikania thĩinĩ agĩũka kũnjiĩra anjiĩre tũinũke tũthiĩ tũkahurũke ũkai ũkĩra inua nĩigua handũ hera inua wapi dulu Ni fire si fire Kemurwarite muthendeko Nĩ mũthendeko Nĩmũkũnyua ndawa ya mũthendeko mwe Kamurwarite mũthendeko mwe Kai Sisi no utinda akiorona na ndawa ĩno Thibitarĩ kwĩ ndawa Thibitarĩ ĩ ndawa Thibitarĩ ĩ ndawa Nĩmũkũnyua mũthende Kamũrwarĩte mũthendeko Ni fire si fire Ogeithĩke mũno mũndũ gwĩtwo Angĩciwa Gabiũ Kau Gal Ogeithĩke mũndũ gwĩtwo Joan Shikĩgwa Ogeithĩke mũno mũndũ gwĩtwo Solomon Karovia Ogeithĩke mũndũ gwĩtwo Joram Mburu Anto Rudiga na mũndũ gwĩtwo Amiri wa Mũrũngarũ Ogeithĩke mũno Wanarauga good afternoon tunasikia vizuri mũndũ gwĩtwo Esther Rastagal how you doing today na mũndũ gwĩtwo Steven Maura Manchester wa muthoni wa Uji na mũndũ gwĩtwo Mugo wa Biden ona nginyagia mũndũ gwĩtwo Ndirango wa Famco na mũndũ gwĩtwo Jeriman akuma kũrĩa gwĩtagwo Rubis hello Njainĩ ciaku Ngai gĩkũgoca mũthamaki nĩ ũrĩa baba wĩkĩte mawĩko makũgegania igongona rĩrĩa kũruta
gĩtĩkĩrĩke harĩ we gĩtondũ ũrĩa tĩkĩrĩka indo ciothe nĩ ikũnyenda tũine ũũ nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga wewe nĩwageithio nĩ rĩrĩ nĩ wanji kũgĩa Sunset. Halo Wanjiku. Araiga arĩ o kĩno one hũ arĩ harĩa kĩno ũũ nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga woi Ngai kanitha mũthagathage Jesũ witũ akirie gũcoka nakĩo rĩo kamete toro nĩ araũre meciria make ndĩrona Jerusalemu ndĩrona ndĩrona Jerusalemu ĩkĩharũrũka tũinũke ndĩrona Jerusalemu ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalemu ĩkĩharũrũka tũinũke oi mama Jesu no ageithio nĩ rĩrĩ Shiro gaitũ Shiro gaitũ halo Shiro matũroraga magatũthia makarigwo tũkoimĩrĩra kũ nĩũndũ wa thĩna ũrĩa twĩnaguo ona wamona meresi kũrĩa ciaria itũ matakinyire Ngai nĩagũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa ona wamona ũmeretwĩirwo matũroraga magatũthia makarigwo tũkoimĩrĩra nĩũndũ wa thĩna ũrĩa twĩnaguo na wamona mbere ciugo ici ũrĩa ciaria itũ matakinyire Ngai nĩagũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa wa mũno mbere nĩ ithuĩ twaigĩirwo ũka Jesũ Ngai baba mwenyenyo hena my brother wĩtagwo rĩrĩ wĩtagwo mũkuria one hũ mũkuria nĩ mũrũ wa maitũ endete kĩgoco agathira one hũ ingĩkũra ndoragio nĩ andũ kwanyu nĩguo mũrĩ athĩni ona irio cia nda nĩ thĩna ũcio ũyũ kaimĩrĩra kũ nĩ ndameraga ciugo ici matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũcio mũtheremia wa Ngai na mũhonia wa mũthĩni Ngai nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona atĩ ũyũ nĩ ndi ũmũthĩ Ngai nĩakũmaga thĩna Ngai Jesu abakusa baba abakusa mapepo anete Jesu Shimiro nĩakabwate ũrĩa andũ agũkũ monaga gĩtigu
nĩguo Ngai witũ onaga ningĩ mwĩcirĩrie andũ na Ngai nĩũtigaine andũ a gũkũ makĩona gĩkuũ Ngai witũ onaga muoyo tũkĩgerera mathĩna Ngai witũ onaga wĩira Ngai nĩekũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona atĩ ũyũ nĩ niĩ ũmũthĩ Ngai nĩekũmaga thĩna Okay. Waigua njogona Ngai baba Tusingemenya ũrĩa tũtungataga citingĩkaria ũruo no mwa igũrũ ritũ ingĩmenya nũ tũrĩte atũnyitĩte cingĩrirĩria kũmũmenya imũtungate acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuta mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra agĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ no geithio nĩ rĩrĩ nĩ mũtungatĩri gathatwa wa gathatwa mũtungatĩri wa gathatwa wa gathatwa o gathatwa wa gathatwa ĩni ĩkarĩ atĩa hau gathatwa rĩ nĩwe wainĩte karwĩmbo rĩrĩ karwĩmbo keho aina atĩrĩrĩ ndũkona kura cia kĩrĩma no akoi kera karwĩmbo kawana atĩa ĩrĩ ndaigua wagathatwa ofu wagathatwa ĩkarĩ atĩa Ngai akandenge ĩtagwo Kajinga oneho nĩ Kajinga wa Kajinga driving ai mũno nĩ mũno ainaga atĩrĩrĩ Kajinga no aikarĩmbo ga Kajinga ndio aikarĩmbo ga Kajinga na kamwe nĩ ainaga eni no aikarĩmbo kainagwo atĩrĩrĩ kainagwo ndĩna kĩndũ njigĩirwo gakabũ-inĩ ndĩna kĩndũ njigĩirwo nĩ mwathani gakabũ-inĩ no gakabũ-inĩ Ngai nĩ arĩtũrathimaga arathima mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩ arĩtũrathimaga arathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo Ngai nĩ arĩtũrathimaga arathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo hena rĩrĩ he mũndũ ũranjĩra atĩ ngũgeithie sana one ndio etagwo MC Wangũi warĩ abai oneho kana wa Kevin aya okera wa kũrĩa kwa mbarĩ ya senior mbarĩ ya senior rĩ ĩkorwo harĩa abai handũ hetagwo bara njerũ
wagera Faraja witagwo Faraja tondu ithiite haria ithireire ri muci ucio wi hau Faraja haria haritwo rami haria yathireire muci ucio one hu barabara mpya rami yathireire habari ya senior bari ya senior one hu karibu tuina tene muthuri muthiku akiuma nako ainainie kirima gia Zayuni abotiga na kirima kiambe kirugame ceni kiambe kirugame ona kirima kirima ni kirituhire gitenderire kiarigithi ni kinyorokire gitirabatika maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Arigitani a gĩkĩro gĩa clinical officers nĩ marutĩte mũkana wa thikũ 21 maige mĩrothi mũrimũ wa kĩmeciria kuongerereka gatagatĩ ka arũme gũkũ Nairobi na mũndũrũme gũkorwo akwĩrĩire mũtaro mwena wa mairo 6 Bahati na Ikuru macio na mangĩ maingĩ mekuo nĩ tũgũthomerwo Inoro mĩaraho o thaa 7. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTap Send, Ria, Ace Money, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi ũcirute na mobile money ona kana ũrute ATM-inĩ ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Rĩu tena ndagĩka 5 tu mbere ya tũiguĩte mohoro ma thaa 7 gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe tũrona mũndũ ũgwĩtwo Tony of Kinanda atĩrĩrĩ Tony wa Kinanda ithe tugaga rĩu tũrore o hakuhĩ ta gũtiriha toguo rĩu rĩu na mathaa maya rĩ ikane kũiyo maiyaga we o rĩu twambĩrĩria kaĩ tũrakĩrĩkia na ihenya atĩa atĩrĩrĩ gaka nĩ karĩa kĩeragwo kanyinyi kega he kairĩ tugetagwo kanyinyi kega nĩ ũkoĩ toguo gaka gaka nĩ kanyinyi kega one ndio tũhutie ithatũ tũthiĩte itoguo okuo rĩngĩ ona sana nyina watwana twangwa nĩ wanyendete ma na nikĩũrio nĩ ndakwendete na ngoro yakwa yothe andũirie memory ũkĩaragia nawe tũgatirĩra ciarũthio rwitũ na rwatana titũ ikĩũria kũrĩa wathire tondũ nakuonago gũkũ ongĩerera ingĩkũmici ndingĩaria nyende kuma njerendo wendo haiherai Toxic love woka nĩ ndaheirwo mũhu kuma kwanyu wĩra-inĩ atĩ waigire gĩtandĩ kĩigananio na Range-Rover icio nĩ ciugo cia ma gũtirũthĩire mwago Okiaga kũiguithania reke itithanagio nĩ watho ikĩhe ngoro ngamweke na nĩ thikĩrĩirie ngaigua ta kũmithi mũno na hũthĩra meciria akaiga nyume njĩra ĩno wendo waiherai toxic love he gathuri karata gakwa kana gũkũ gwitũ he rwĩmbo arainire rũnjakaga mũno karoiga atĩa ĩkũria hihi nũranyenda nĩ kũnyona mũtanyonaga kĩũria rĩngĩ nũranyenda itanatuĩka mũbĩa kũria hihi nũranyenda nĩ kũnyona mũtanyonaga
Julia rege uranyenda itanatika muvea otuika muvea ni Dikane konyo na matanyo na gai aganda kuheire Oleho Madayo nikimenyano wikaga niguo mwendo kana ni dijikaraga mwanoria muru wa thoko Madayo nikimenyano wikaga niguo mwendo kana ni dijikaraga mwanoria muru wa thoko Julia uranyenda nekonyona mutanyonaga Julia rege uranyenda itanatika muvea Julia uranyenda nekonyona mutanyonaga Julia rege uranyenda itanatika muvea Wawa Hallelujah Atiriri Mathaa maitũ nĩ mathira ona ndikũmenyete mathaa maitũ nĩ mathira na ihenya atia ona nĩ tũkĩrĩte o tiga ndona metha ya mohoro yehũgũra ndameyanga nĩ gĩthĩanire rĩu rĩ tumemalizia ũmũthĩ atĩ wanjĩra wĩ kũrĩa Kagio ũmũthĩ ndũrete Kagio o rĩu ndokĩra haha ndathi handũ hetagwo Maya Gardens harĩa Kagio kũu nĩkuo tũretũrĩra ũmũthĩ nginyagia rũciũ atĩrĩrĩ heana namba yaku ya thimũ nĩ 0724 265594 0724 265594 fantastic rĩu rĩ gĩathĩ rĩ nĩ kĩanyita rangi nĩguo mũtongoria mũgĩthiĩ kũrĩa Kagio na andũ a kũrĩa Dumberi nĩ mandũmĩte ngeithi ndamageithia tũratindĩte nao ira haha hetagwo X Lounge rĩu ũthiĩ wega na tumeshukuru sana ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Tony wa Canada nĩwe twakorwo tũkĩine nake mĩaraho ĩno thĩinĩ wa tabarĩra ya Mũikarĩko Live thutha ũyũ tũgũcokereria na ũkĩgĩa na mahinda mega niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ rĩu nĩ thaa 7 bye bye mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkamenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro ũũgĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro mĩaraho Arigitani a gĩkĩro gĩa clinical officers kũruta mũkana wa thikũ 21 maige mĩrothĩ mĩrimũ ya kĩmeciria kuongerereka gatagatĩ ka arũme gũkũ Nairobi na mũndũrũme gũkorwo akuĩrĩire mũtaro-inĩ mwena wa mairo 6 gĩcigo-inĩ kĩa Bahati. In the next 21 days, if then this does not happen,